Kũringana na Minister wa Kĩgĩna Henry Rotich, broker iria ikoragwo ikiheana motungata ma insurance itiretĩkagĩrio gũkorwo ikiamũkĩra mbeca kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũragatithio motungata macio, ĩndĩ rĩu kũrĩ bataranagia mũhũthĩri motungata macio agakoragwo akĩrĩhĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ kambuni ĩrĩa nyene kũheana motungata macio. Arĩa marĩagararaga watho ũyũ marĩkoragwo marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 1. In order to provide an alternative to the indemnity-based insurance, I propose to amend the Insurance Act to introduce index-based insurance, which will lead to higher uptake of insurance by our farmers. Watho ũyũ ningĩ nĩ wathĩrĩire kambuni ciothe cia kũheana motungata macio igakoragwo ikĩrĩha endia motungata mao kana agents kwa ihinda rĩa thikũ 30, na kambuni ĩrĩa ĩrĩthiaga mũgarũ na watho ũcio ĩrĩkoragwo ĩkĩhũrwo faini ya mũigana wa ciringi mirioni 5. Agent akoragwo arũgamĩrĩire insurance ĩrĩa mwandĩkĩte na nĩyo insurance company. Koguo na kũngĩgĩa ũndũ na agent ũcio age gũkinyia mbeca ciaku kana agũtare ũru, no ũthire kwa insurance company kũmũria kĩũria. No broker arũgamagĩrĩra insured kana mwene ũtonga ũrĩa tũragitĩra. Mamwe ma mogarũrũku mangĩ marĩa mendekithĩtio watho-inĩ ũyũ, kambuni cia kũheana insurance igakoragwo ikĩheana marĩhi kũrĩ agatithia motungata macio hĩndĩ ya ũgwati kana hathara gũtegũbatarania ũthũrimi mũrikĩru wa ũritũ wa hathara ĩrĩa yumĩrĩte. Ningĩ kambuni ciothe nĩ nginyaragia ingĩthundũra insurance ya Kenya kĩrathi gĩa thĩ. Oho kamishina wa kũgereka kabirũ mũrutĩre wa wĩra wa kambuni cia insurance akorwo athukĩirwo mahinya maingĩ ma kũheana mwerekera na kũruta mawatho ma kũrũmĩrĩrwo. Kambuni ciothe ningĩ nĩ gwathĩrĩirwo igakoragwo igĩtabania marĩhi na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka hatarĩ kwĩgucia. Arĩa marĩnyitĩkanaga no maramari wendi-inĩ wa insurance nao marĩkoragwo magĩtũngio ihera iritũ. Na ithuĩ watho ugĩte no mũhaka tuoe policy ithuĩ twĩgitĩre, na policy igoro mũno ĩtagwo professional indemnity, ya kuga atĩ mangĩheana mataro moru na mũndũ arũmĩrĩire mataro mau ate indo ciake nĩ ũndũ wa mataro mau, atĩ hena policy ĩngĩmũgitĩra. Anthony Mwangi nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ya brokers cia kũheana motungata maya, na aroiga makĩria ma andũ 100,000 arĩa mandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rũrũ rĩu marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩeke yao ya mawĩra. Njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa Kenya Airports Authority kwĩrĩga mwakirĩ, insurance ciarĩhire makĩria ya bilioni 2, na wĩra ũcio warĩnjĩtwo nĩ broker. Gũtangĩarĩ mũndũ ta ũcio wa kwarĩnji kana gũthondeka kaba ya mũthemba ũcio rĩ, nonire ndege ikĩaga kũgwa kĩharo kĩa ndege. Gwa kahinda-inĩ gaka kwĩna kambuni 55 cia kũheana motungata ma insurance guothe bũrũri-inĩ, ĩndĩ no gĩcunjĩ kĩa 2.7 kĩa Kenya makoragwo magatĩte ũtungata ũyũ, na kũrĩa rũhonge rũrũ rũmathagĩra bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 10 o mwaka.